Hari andu mahuragira thimu aria ndite kwenda kuga no na makanjira Lydia tondu ni wokire namba 2 ukangune nguhe wira na nie ngiona na tondu ni mwena ucio na ni ndauthuire ndonaga yero ngaigua mwiri wakwa wahana waigua uru nie ngiuga ndikuhota na ngiaga kunyitanira na andu acio koguo nie ndaugire ngorimeini royo to Jubilee nginya umuthi uyu and that's why naita Uhuru. Yeah. Riu Gaceri ri ne turakorirwo tugikuona ringi kuria gwika ati ukirira Uhuru. Hihi no gutaririe urakimuriragira niki? Na wai Uhuru. Na ni Uhuru niki? Kindu kiria nguga tondu Uhuru ni ageririe kwariria andu na ruthiomi kana othiomi ciothe iria angiageririe kwaria nacio no tutiaiguire. Uhuru ni aririe na tugeka campaign twageragia kwira andu uria kurathie no andu matiatuiguire. Na Uhuru niwe amenyaga mutumia wake maundu maria amuonagia tondu nyumba imenyagwo ni muthuri na mutumia itimenyagwo ni muroki. Uhuru niwe amenyaga nyumba yake uria irathie koguo ni ageririe gutwira no tutiaiguire. Thaici ni kurira turarira na ngeka siasa ciakwa ni ndageragia kwaria na ngageria kwira andu uria Uhuru arauga no andu magaturuma na magaturuma o ta uria marumire Uhuru na agetuika wa guthie. Uhuru na thaici no ndiragwita uka utwaririe Uhuru handu-ini handu aria othe marakuririra. Uhuru ni ageririe kwaria na akiuga maya Ngai ni mukerira no andu magacoka magakua Uhuru na njira ingi makauga ati Uhuru ndamerire. Uhuru aritie maundu make mothe na nikio ndimwirire ati tonginya angiaumbũranirie maundu mothe mundu mugi ndari mihere ya uhoro gutire undu ungi Uhuru angiaugire tiga o uguo augire. Tafadhali andu a Murima turorei njira ino kana Kenya yothe turorei njira ino no andu matiaiguire. Thaici ni hindi tukinyite haria ho. Yeah. Na Uhuru ndika ringi ni mwakoretwo hindi we ugicemanĩtie na Uhuru ringi? Uhuru tuonanagira nake WhatsApp ni ahuraga thimu riria twathi micemania na agatwira kana no turariria andu aitu na tukamera kwina danger mbere na tukamwira nima ni turamahe uhoro wothe na ni twamaheaga uhoro wothe na tukamaikaria thi na tukamera no tukigeria kuma hau maugaga no yero Riu pole riu thaici wenda Uhuru akorwo akiariria andu ringi akorwo akimera ati no akiona wenda kiri thirikari-ini na thirikari-ini yagicagurirwe ingi kana urenda ringi akorwo agitetera Gacagua? Ina kunyita Uhuru kwa ndagika ino ndari thirikari-ini na ni urakorwo ukienda akorwo akiaria urakorwo ukienda ringi akiaria auge ati agiteithiriria atia kana thaici Uhuru angihota guteithia Mukenya na njira iriku? Uhuru ona korwo thaici ni ahurukire ni athire kuhuruka mena mutumia wake. Nie ndrenda Uhuru nari aumire atuhe mwihoko kana atwire tukufuata njira iriku tondu bado nowe kingpin na Rigathi Gachagua owe mwene ni araugire muthigi uri ona Uhuru. We mwene ni araugire uri ona Uhuru to ni arona uria tuhiuritio ni maica. Riu nie ngohoya Uhuru korwo no aumire atwire tukunyita njira ino hau niho tungikenera na andu othe Kenya ngima handu ya ruma ni marabatara Uhuru o aumire tuona konde gutira maundu maingi tukorwo ati ni twamuona na ni aria thaicio ni ngoro citu cikuhuruka. Mwironi ni wake kiigo turagithi na mbere gwika tugikiaraniria na MCA Gaceri ka uniform na ni wage kiigwa ndumiriri iri akiri nayo aragikiuga Uhuru agikorwo akiumira agikorwo agitutariria ithuĩ twita Kenya tukorwa mwena uriku akana ithuĩ twita rurire rwa gikuyu tugikorwo tukirora mwena uriku chuma moto kuringana nawe jikiura akiona ta nyumba ino itu yagirwo gukorwo ikirora ndaki nyumba ino itu ri
ndiä kå rä a twagä nä kå rora tondå we nä wakorwo akä igua akiuga atä Rigathĩ nä athiä te niä ndä arä matakuaga ngoro nä nä ndä rauga it is not finished until it's finished nginya rä rä a igoti rä karega na nä twä na mwä hoko atä ona rä ngä ona senate nä gakorwo ä kä honokia må ndå kä gene ta Gachagua kana kä rä a tondå ona despite everything macio timo maå ndå ma bata thaa ici hena maå ndå maingä må no maragia wa Kenya marä a må rameta cibu na acana na andå nginya niä nginya ndä ramamenyania tondå he andå nyuma na ndaigua kwanja må teti å mwe akiuga atä anga andå maroria matiramamenyania nä ndå mwe harä a mataramenyania maå ndå macio na tarä Adani nä ranengerwo na kå rerwo kwanja gå tikarä rä ria å horo å cio ona nä nyonire handå atä ona ndiagå kå gweta Adani atä nä ranengerirwo kä rä a JKIA maå ndå ma bata ta macio rani marahätå kio na kä rä a thirikari harä rahä tä ria nä gwä ka atä na gä thå ri må no ti å guo ndirona tarä wega ningä atä maå ndå mothe nä gwä ka atä na gä thå ri å kona å ndå nä waregwo nä må ingä na må kahätå kia tarä u public participation Gachagua kå ringana na å rä a ciarä rä public participation nyingä ciatuä kire violent koguo ciarä na å igä rä rä ki na ũkona bado mbunge nĩ mathiĩ na mahĩtũkia na maiga public participation nĩ ciaugire na Gachagua akĩinũke na tũkĩhoke maũndũ nĩ megũgĩthiĩ ũrĩa Ngai agĩbangĩte tondũ nĩ wakĩona mũbango wa Ngai taguo wa mũndũ Ngai ekaga ũrĩa kwagĩrĩire ndekaga ũrĩa tũrenda koguo maũndũ mamwe niĩ njugaga tũgĩtigĩre Ngai agĩke ũrĩa kwagĩrĩire na no agĩage gwĩka ũrĩa tũrenda ikuga ta mũrata wakwa wĩtagwo DJ Soni igũrũ nĩ rĩathane yes tũngĩthiĩ na mbere maybe no nyende kwanza akĩrore kamera ici maybe no ũgĩtũme ndũmĩrĩri yaku maybe kũrĩ Gachagua kũrĩ Uhuru kana kũrĩ president kana kũrĩ mũteti o wothe yes o mũndũ wothe ũngĩenda kwarĩria niĩ no nyende gũkĩmarĩria othe no ingiuga atĩrĩrĩ Uhuru Muigai wa Kenyatta harĩa ũrĩ ona maũndũ marĩa marario nĩ andũ nĩ tũramenya wĩna ũgima wa mwĩrĩ na nĩ tũramenya nĩ ũramenya ũrĩa maũndũ mothe marathiĩ no nĩ tũĩ wĩ handũ ũkirĩte ũguo ũtwĩroreire ũrĩa watwĩrire atĩ we ũriumĩraga kwĩrorera mĩtĩ yaku Uhuru ngakũhoya na gĩtĩo na ngakũria ndĩtarĩ ndia Njeri wa Mwangi umĩre ũke ũtwĩre o kiugo kĩmwe tu na nĩ tũkũigua Uhuru nĩ twĩkunyĩte gũtũ ndacunga mũcera na ndakũhoya tu umĩre na nĩ tũherete mbũri ciaku iria ciothe twaire Mwathani nĩ tũgũkũcokeria Uhuru tafadhali umĩra warie o kiugo kĩmwe nĩ twakũrakaririe ona family yaku tũgĩkũrakaria nginya ũgĩthamia family yaku twakũhoya na ndakũhoya niĩ mwene umĩra nĩ kĩrĩro gĩakwa kĩigue tu harĩ Rigathĩ Gachagua Rigathĩ Gachagua nĩ ngwenda gũkwĩra nĩma nĩ watũrakaririe nĩ warumire Uhuru Muigai wa Kenyatta na nĩ wacungire mũhera harĩa itoĩ kana family ya Kenyatta nĩ yetĩkĩrire ndiũĩ kana nĩ kũiganĩte ũguo